Yes. Ino waru bro the by the way. Rugaga wega wa Daudi. Ni uriganagira hindi iria Uria agwetwo. Yes. Uthamaki wake wothe na maundu maria mothe kire. Kinya bara iria ciothe ahotanite. Macio mothe magatuika bure kabisa. Kigo uletwa Uria ria gwetwo. And you know that guy was also a guy with appetite. Yes. Yeah. David was a man of appetite. Yes. Yeah. Yes. David ri atara Kenya ngutaithie kwire ri. Nigetha na wamenya kwiragwo ni ndwiragwo itekagwo na kiria yendete. There is something, there is a saying. Yeah, kiria yendete nikio agitegaga yeo. Yes. And Daudi ri Daudi ari na tumaundu twari very funny. Ni uririkanaga arikia kuhota Filisti wega ri ainire nginya nguo ciake igika atia ikiohoka na hikitie muiritu wari wa Saulu na muiritu ucio wa Saulu ni amuonire na acoka nyumba ikimwira riu ri kuringana uria ndona na ndacio kuinaga ri ikwendaga ya muyonithanio ni muyonanio ukwendaga wonwo njaga ni atumia yes tiguo ni amuyonanio no anyita na hikitie muiritu wari wa Saulu tondu Saulu nake ni akiugite mundu uri kaundu Saulu igite tutangigwetera ni na ni gwagithiri oguo then uririkane atiriri Daudi ri no ahikitie mutumia wetagwo Abigaili no anyita ucio ari mutumia wa Kada yetagwo Nabothu ti Nabothu wetagwo na somebody ti Nabothu ndaririkana niwe wagwetwo horo rwimbo-ini ru ritwa ru riora na hot na somebody no anyita ritwa ru rigitagwo rugaga gukiga no anyita tondu riu ri Ngai oraga Kada ri Daudi took the wife. Yes. No anyita so he took the wife. You are getting it. He was married to 7 women. And then there was a time that he decided to sunbathe and bask in the ceiling up there nyumba yake. Yes. Wanyita na hindi yo ri gutiari na shower gutiari jacuzzi gutiari bafu andu methambagira ruwi-ini wanyita muhiki umwe ikuruka ndiye kana urahura mbica iyo akiharuruka na akiharuruka Daudi no areka atia no aramuona no anyita akiharuruka na riria harurukire muhiki ucio ri Daudi ekuria iguru ri akiona muhiki ni aciaura ethambe atumia angi ari nao ageria kuringithania mwiri ucio nire na atumia aya ri akiona ati ora kwiriria muhiki uriku uyu muhiki ucio anyita ndwiriu aya ni makigite nginya ciana koguo mena matairi ni magite na kindu gitagwo baby fat ndu kuona na ni marana ciana you are getting it. Yes. Just as any other man just as like any other man sijui kana ni rona mbica iyo ekure iguru riu ekure iguru na kore kore rio ehara rugo-ini ndarakimuona ucio wetagwo Bathsheba na githe Daudi ndaramuona akiri kure iguru arakimuona na tondu ndakire wika ri ari ona na kiria na thigari cia keri ageciria wega ni atumanirwo tondu kiu onete ri Daudi nderigite gukiona niguo wanyita akimuona agikiuria muhiki ucio ni wau akirwo muhiki ucio ri ni wa umwe wa jeshi ciaku niguo wanyita murumo ni umwe wa aria me jeshi murume ni muhiki ucio munene ucio tigana nake ucio ni muhiku tigana nake but appetite aga mundu kau kare anginya mithunga appetite guciari iguru mo wanyita akiuririria ati moiga ati ni ambe arehu wanyita leo ule tondu muhiki you see now it was David and I was the muthamaki no tanyina angari angitwo ni Ruto tondu munene ungiamba gwika tondu ikire athie gwiko no ko security details ciraiga you see kindu kia muthemba ta ucio thigari cia president Ruto ingiuka gwaku ri ciuge munene auga ni arenda nyina wa ngariri
Oge kaja. Utire udoge kono geresi siatia. Na ndiagituma neirwo. Rewa na ha umenya atiri wewe bara-ini. Koguo ni muhiki wakorwo nyumba. Erwo haro. Auga yes. Erwo riu ri. Uretwo muthamaki. Muthamaki ni akwe. Ni arakwenda. Ni arakwenda na gutiakire thimu ati ni ekuhurira murume. Amwira na ndakinyukia meri tondu ndetwo ni thigari ciao. Ciaku. Cia munene. Cia munene. Ni cia njita. Yes. You are getting it. So what happened was akimafuata na agithie. Yes. Athie ndeciragia Daudi tondu maundu maria macokire kumira ndwe maundu mangi tike nguku ni maundu mandu ni mutaratara na mutaratara Daudi ngamwira riu oihiga mistari yake Daudi aiteo yenda kuona ndikuria whatever it takes. No, you are stone. You are the one who was refused. Yes. Wewe. I'm ready to go an extra mile. No, mali safi kama wewe inaenda chain. Ne Devi akamwira thina ujue sahi uniite Devi. Ndukajite kikinyi. Ndukageria kunjita kikinyi. Ndukajite King David. Ujite kana muthamaki hau ujite Devi. Na waje umeniambia unaitwa nani? Nita Bathsheba. Na ndinde ngugwita Seba. Seba. Yes. Wanyita. Niwe gakimuhuti oguo. Na tondu riu nangimenya mahinda macio matene ri. Seba gakiyuna ngoguo. Wanyita. Yes. Akimuria na riu ri. How is the man? How is your man? No, I love him so much. Na ni ajiraga uri muthamaki mwega. No ria mumurutaga arutaga wira na kwirutira. Oguo akwiraga niguo. Oguo akwiraga niguo. Ni ukurite. No ndiraigua ndikenda kindu no gatumai twangu. We ndareherwo tumai na tumatunda. Tumai na tumatunda. Na gakengi kana ndiratigĩtie ira. Ndareherwo. Na gakirathi ka waini. That was David for you. That was so kind of you. Yeah, I've been saying I'm good. Hata ukitaka kujua uliza Abigaili atakwambia. Yes. Ndigukwira. Abigaili hiko ni akoretwa hikio. Ni muthuri wake etagwo Nabali. Exactly. Nabali one Nabali ucio. Yes. Nabali ucio ri. Tuma kwiu. Kwi Bathsheba. Akakimuria and you know, your guys, I always hear that he's a very good fighter, by the way. He's a naka. Yes. Ni ndwa kugucia kiria. Nijua mugwe wake omwe tino anathire mundu mutwe ugitulikania uguo kira thandu angi atatu. Nijua ni mundu wa kiria. Nikio ndamuhikire tondu he is very brave and akoragwo erutire muno na junior gusavaga wega. Yes, and do you remember I killed Goliath? Do you know? Kama hiyo story haujaisikia. Nimesikia na nikio Goliath amuragire uguo na kigutha. Ndakithiurukirio uguo nie. No ri andu makatijagirwo Ngemuthima. Ndamuthimire. Ndihetagia nie ndi muru nie. Rarigana rwimbo ruria ekiria mainaga. Remember that song? Yes. The romantic song. Ati Daudi oragite makiri. Saul oragite magana. That is me. Yes. Have you ever had an up close and candid with a king? Ona diretikia nikio na ndenyihitie gudirarigwo onie gatagate-ini ka andu aria angi othe nie wanjagura muthamaki njuke kuri we. Would you love to see my bed? Would you like to see my bed? Nikupigize tu maraundi ukuone tu kitanda yangu tu. Kitanda peke yake tu. Yes. I would appreciate but not within an yesterday. No kwa muthuri wakwa ni niki waini etaroka. Niki waini erahana teragwa na guku. Ni nyendete muthuri wakwa ni ngenda oke nigetha tuthie kuu twi nake. Let's cheers. Wacha tuchie kidogo. Makanyitithania waini. Kaka. Na ngamwira ndigagwo thi. Boda tagudete. Bathsheba ndari uptown. Atake uptown. Ai kwara thambira ruwe. Uptown yereko.
tari ko barigithania ngirathira akamuririkania aringithania matũcindie ndakũigwo thĩ matũcindie igagwo thĩ agakĩmwĩra akunde. Yes. Kuma hau no akimenya what happens after you drink 2 or 3 glasses of wine or you go even to 4. Na no wĩ nyamũ ya hĩndĩ ĩyo ndĩagĩkoragwo na ena gĩthimi ya content yandĩkagwo atĩ ĩno ĩna vote kana ĩna ki na yakorwo pure na nĩ pure nyamũ tijĩkĩre tondũ mĩthabibũ nĩo makũragia mĩthabibũ akĩrĩa mĩthabibũ nyamũ kairĩtu gakwa wĩherwo kĩ waini ona akĩmenya akĩonio bedroom nĩ amenyaga acokire mũcokera kũmũtũmanĩra kũmwĩra atĩrĩrĩ Bathsheba akĩmũtũmanĩra akĩmwĩra atĩrĩrĩ akĩmũtũmanĩra akĩmwĩra atĩrĩrĩ na nĩ ndĩraira ngoro na nĩ ndĩramena andũ kaigua gũtaĩka a guy had appetite. Na mũtumia wa Uria ũmwe wa Jesse arĩa atrusted mũno wa Daudi no menye mu Jesse ũcio rĩ man by the way never trust anyone ndũkana trust mũndũ ona kana no ona ngĩgwa president nĩ atũmanĩra mũtumia aku mwĩra mũgũthiĩ nake do not trust reke ngwĩre ta imagine Daudi erwo ũguo rĩ no ũrĩa gwĩka egũtũmanĩra Uria wanyita ekũrĩa mbara-inĩ mbara-inĩ thiĩ mwĩte Uria ndũĩ Bathsheba nĩ akĩmwĩra rĩu kũringana na ũguo ndĩrethukia rĩ I am pregnant of you. I'm pregnant for you. Niko na mimba yako. Tondũ Uria agĩtũraga mbara-inĩ. Daudi ona akĩrigagwo nĩkĩ Uria atoragĩtwo no rĩu atuĩka harĩ mũrũi mũno. Arome. These things have not started now. I'm telling you, people will betray you. Yes. And people will go to miles. An extra miles. Just to destroy your wife. Na mũndũrũme akauga mũndũrũme nona ũrĩa harĩ indo ciakwa marĩa ona ũcio marĩ nake nona harĩa hideout nginya portable yake mĩũĩ Mama nginya puru nake marĩ na ũcio marĩ ũrabona nake anyita atire mũtumia atire mũhiki hau no nake nĩ mwendi mbia agethũra mũhiki hau atire mũtumia hau roigua no ũrĩa Daudi egwĩka Daudi rĩ egũtũmanĩra Uria atũmanĩra Uria akera Uria atĩrĩrĩ akamũria mbara ĩhana atĩa gũikaire atĩa akĩmwĩra rĩu ona kĩrĩa ndĩrenda nĩ andũ magokaga makahurũka mũndũ agacoka kĩ agacoka mbara-inĩ akĩmwĩra we ikũrũka kũrĩa gwaku ũkarorera gũikaire ona ndũkĩrĩga na rĩu nĩ wakĩmenya nĩ amenyaga wega atĩrĩrĩ mũndũ ũyũ rĩ na ng'aragu ya mbara-inĩ rĩ agũkena ng'aragu egũke mũndũ wa gĩkĩro kĩngĩ Uria nake rĩ nĩ ũndũ wa kĩndũ gĩtagwo atĩ ũkoragwo wĩ part ya team. Yes, he was a team player. Na ndaiguaga atĩrĩ nĩaiguire angĩathire koma kũrĩa rĩ it was betraying the troops. Wanyita angĩacokire gũthiĩ kwamba gũkoma gũkũ gwake betraying the troops tondũ troops ici ingĩ marĩ mbara-inĩ wanyita agĩkĩra mũthamaki nĩ sawa nĩngwĩka atĩa nĩngũthiĩ nona thigari iria cikaraga kũrĩa nja kũrĩa State House cithiũrũrũkaga kũu ground araire nacio kũu ndegwĩka atĩa ndegũthiĩ agĩkĩũria Daudi akĩũria rũcinĩ akĩũria atĩrĩ ndũĩ rĩu Daudi nĩarenda rĩu gũkĩmenya mũthako ũrĩa ũhana ona okĩrĩte tene nĩguo ndĩciragia tananyua cai agĩta mũjeci ũrĩa mũnene ũyũ wagũa haha kĩrĩa ũkĩmũroraga hau ũikara hakuhĩ ngĩmũria Uria rĩ ndaragĩthire mũrarĩkanĩte rĩa gũthiĩ tũrarĩkanĩrĩte nĩ agũthiĩ nĩgetha ambe athiĩ agĩikare gwake thikũ cigana ũna mũira acokete kũrĩa mbara-inĩ araire gũkũ agĩtũhe ng'ano ndanainũka atũhete story takĩ ndathiĩte agagĩthiĩ kũ na tũraira nake na ng'ano akĩrora ũgĩrire ndungu inya okekĩra mwaki ndarĩ kũndũ athiĩte Daudi kũigua ũguo ma kĩigua mũthako wake nĩ wahĩngĩcana mũthako ũcio aca
kimenya riu hatiri undu have to do something tondu riri ihugona ria tenguo riri riri kundehe iguru na ndi muthamaki na ndi am the king yes agicora agitumana agitumanira mujeci akimwira riu ri mucoke na uria kou riria muri kwiriria na aria umwikira raini ya mbere riria thuiri ukabiu ri wire aya angi menake ri maritiriti othe more atigwe wika thecangwo na matimu tarora vitreo no ni ndo njega ni riene ndiwe ni kiuria kana na muiritu ucio tiga ni kuikia muiritu ucio uria ndangiakuire tutigeke muri muda udigana kwa igana yalo aigete ekire uriko icha wiki muthaka uria no waete indo ciene tiene itire ndokeirwo tokeke po blame bwate igana kwa igana nasa you cannot blame David yes yeah no ahutherire uthamaki wake uria gutagirire we no kwenda kuga uguo no we muthamaki ri ndo watuika muthamaki ndungimenya ndokoretie kuniiri abu ukikimenya atia you see that's exactly what happened uria when he went back yes kuria bara iniri they retreated yes yeah agitigo muraini ni wa mbere ya wika na akirwo uria ne akatia ni oragwo akigira riu mundu biu riu Bethsheba ni akimutwa riu nake mutumia ninge ni akomutua mutumia na kana kare meguciara gakue na karerithagia muno hau tondu kana ni gakua na kare ga gwithamba ge karwaru na kare ga gwithamba aigua ni gakua agithamba na kiria leo gira ndakorera ringi thambire agithamba na agikatia ndakiria akira acio riu hatiri undu ungi riu ucio ndaracoka na guku riu ni ithuĩ tugeka atia tukamukora na tondu ndiramucakaire na ndiramurira na Ngai arona uguo niguo kwagiriire ri hei gia kuria yes ndio ni angathitie kuria agithamba na akihaka maguta yes no story utigane andu mangimiona ita story ri it has a lot of teaching for men yes yeah to know how evil men are yes yeah they can just kill you to take your wife instead of sparing your life yes and take your wife na utikire undu munene ongika yes why kill me no we ni kizigiti urangijuragira wewe githuke ndwe mundu gakwa na mutumia waku na ndira na turagicemanirie nake ari o mugima urangijuraga ki yes ndwe mundu niki undigenie ni nguthie gwario gikuyu nyone ongi atagiri undu ungi ona ingi keiguirwo tha muno ni angi aingi maiguite ate ndoragagwo ni undu wa my wife yes nikiona tari ureke nguteithie ngwire ri kungigwi kondo ragutunyire mutumia waku ri kungigwi kondo ragutunyire mutumia waku kaingi na kaingi eiguru ri aku ri aya me gukuthi ni makuiguagira tha muno ona ni gucangithirwo tungigithondeka nginya kiti ya kugiria maithori gucangithirio wega muno vio no to hata utonga ni undu wa undu ucio exactly no rukungigwika ni mundu wana guku rungu uragutunya andu maigaga we wi kubafu akwenda uguo hihi ni wethaga cukuru